Rwetagwo kama ndoati roborotha kamuno makiria rwetagwo Suzana Korogara goko niko Inooro FM mucie wot ginotana tha 4:17. Good afternoon ndamarani Monday ni muthenya wa Monday tagwo Joy wa Macharia kwerwa atia kama drama ijabadi tumakiria muno makiria jetagwo Joy Joy wangu, how are you doing baby? Na made guy ngitabiria na kiria na I mean go fiti. Nice to see you I again. thank the name of the Lord. I also thank the name of the Lord. Yes. How was your weekend? My weekend was fantastic. I really enjoyed. Nice. Na ngagicokeria ngai mwene nya gatho. Mwene njaga. Tari u. No we ucio mwene nyaga ni hale wahuthira thimu no tari makungu. Mwene nyaga ngakimucokeria gatho. Yes. Na ngakiuga mbarario. Na ateke muno. Oneho. Ni tondu kwina andu aingi muno manenda kuona, especially the Mother's Day weekend. No matina kihota gwika thia kumiona tikwagerera muno reka igutwarwa na ritho ria tha nitha cia mwathani onehu gucokeria gatho nyingi muno Joy ni ukorwo fan number 1 wa tabarira ya racuria Joy gucokeria gatho muno makiria ni gukorwo ati we fan wakwa number 1 guthikiri tabarira ya racuria tondu ni twakuonaga ni wangeithirie nakuithire mitambo-ini ni ndiguire nakuithire onyendekire tuned asera kwirire ngeithia ni kwa thaa cigana kale kindu around 2:30 to 14 hau uguo na inyanya Saturday cia kiroko ngirigwa atiriri Joy ti kawaida yaku guthikiriria tabarira ya racuria kari hindi wainukaga ketuge kani toro kwaga okay thina ni hawo kai maguthika no kuria ana maguthikagia makao makinuka kana makagatoro ruga we pasi you pass as a person ni toro kwaga wina insomnia ni sawa ni kainuka ndainukaga kuma ku suguri we ni mundu mugima wina mia gibande uroria aumaga ku no nginya ngurwangire na gakuroraga no I wanted to listen to your show. I wanted to get career content. Yes, not even content, being blessed. Dada uthikire jigura wikaga cuyo waiguire atia twathi mucemanio ri tijega uguo ri ukirigithania na iriku ni watamurithia nyimbo ta ithatu hamwe agacoka gakira ukaturumithia magui mutienda kurumithio magi tha inyanya enda murumithio ki niki gicaraga utuku ndingĩiguire ũkĩngeithia no nĩ mandari mai I know tondu ono wandikire ngeithia ri ndwarikirie ngeithia wandikire G ngeithi kĩmenyire kũngeithia ndo afu ri no nĩ warogirie ithare nyanya ũkĩrugia nĩ ndaiguire ya kirugia nawe na ndwarogirie nani kana nĩ wotari sawa ndikoragwo sawa tondu ndakwandĩkire after warogi ithaa ngĩigua na ngai by the way kũu nĩ kwa Inooro hari message kana hari WhatsApp WhatsApp nĩ njomora tukana kecungia tũkangeithia ndĩa taipikire wega arafu gituma rĩrĩ tũmaithori ngirigwo nĩkĩ kana no harĩa wahutirie nĩ emoji iria ndahutirie kũgũra ndoĩ kĩrĩa wandĩkĩte no ndorire ana ici nukaga tari kidageria muci no nginya gakuroraga Joy tondu no ngoro ngiurio kiuria cokia ngai ngatho te ndaguthikiririe undu ngihakuhanikira ndungihanika twina muthe ndungihanikira ino kona nake mwenye ndaiguire ukingeithia wale no wari mwire bole duthini aje tijemo kajemo honokire ahoreraga kia ni jomoi tukaranga muno ri tuiguire ningi urario horeire ri tukibaga thugia katwekira mix oyo nego tusogia but anyway the show was very good. Thank you baby girl, I loved it na tunapenda sana kukusikiza asante wega especially weekend yetu ndiraki na maundu maingi turadire muno gukorwo tugithikira. How are you doing? I'm well, I cannot complain. All cloud weekend kuhanika maundu maingi muno karau ri all cloud undu gwitwo governor wa Sida governor ni acidire githurano kia makiriko ya DCP nomination kia ground tago nomination aina kura sigana kia magito aina kura sigana kedo 12 12 igire ya asi na kaiga jwara ina Paul Iganjo aina ngiri 3 inya na magana hau uguo basi dia gitigire cia kinya akagira urine hiyo ari na confidence kari ari na confidence garuya follow Iganjo ari na confidence nene muno garuya no ru no ni atigwo na margin nene
Kisi andu atia akarauri ndire marauga no marauga ha no na ahurirwo thimu akirega kuoya akiromba kana pesa ari thimu ni munene ri arega kuoya handu ndumarakarire niguo we ni warari ground no ni wathikiririe ma ground thimu ni munene ri etagirwo mbeca ri akakuoya thimu ino ri hau kanio thina wareire ndamakauga atirere tene aretea basi ni andu ni ground no wega nenda tikire consens re consens nyara tikirire consider era consens re na ruga bere ndai na thina na kiama na ni ekurutithania wira nau na ngotho na muhure support aburi ekwenda ndukana nuga turuta atia atiriri ana uri wacindwo kuri iguru agitikira atamura no mugiakiri mundu acidwo agetikira tondu ko ni mundu ungi no agirigotini no kira ganirie muno kwa nini mulikuwa munaita ngotho mulevi andu marenda mona ngirora tondu ono andu merijagiria the former president tondu niki tondu meni yakundaga kidogo andu ari kuruguria kegi agitandika gikombe ni no githumo ni githumo kihingurwo agitandika ta mundu tamenyerete ari ngira Udirona. Ndona ka video kauna ka kirendire. Akineana gya keri. Gatatu akiri. Akiri wewe. Athire ko ndiana gatatu akiru acha we munene. Munene ta. Igire ni njiganu. Akigehire kenyu gya gatatu ona igire ni ire guoko. Akiririkana ni muthogori wa bururi. Pole. Utionire ni maheni. Utasaria video. Ai. Iko. Nigumiona. Tuko godoni. Audio support system. Ni githumo koruguragio bruari arafikari kimete direct from the source kina ginya kamuhoyo watu na kamuhoyo haha tafadha Christmas akiro bebe munene igire ni riguo kobe ndage gatatu shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Thank you. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Ta inya na ndagĩka 25 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana tabarĩra nĩ ya kũihũria mũthenya wa Monday. We hope that your weekend was good and treat you na tĩrĩrĩ na ndikwenda mũmenyerano wake kwenda mũmenyerano ndaigua hena mũndũ ũranjetha hau he mũndũ wahũrĩra thimũ haha Selina kũhiũka no ngoro ndiko hiata Selina gĩthi kũrũgamia ũhiki ate hena ũ mũndũ ahũrĩra thimũ yes namba yake rĩ ndimĩrĩ okay no 0782 akwĩrĩta kwa thĩa ndananjĩra no turukora nĩwe anjĩra rĩtwa arĩtwa thĩa Patricia Waithĩra Kĩnuthia ahũra kũjũria mwĩna Joy hau aya ndamũria no arenga mũndũ anjũrika twĩna Joy ĩrĩa nĩtũkaga show nawe rĩ ũcio nĩ Patricia, what do you want? He mũndũ wĩtagwo Patricia Waithĩra hena kĩndũ rĩte kĩa mũndũ ndiagaga andũ kĩo ingĩ he mũthuri wene mũhĩngĩcanĩte no ndũkĩo ingĩ thaa ici ngĩgetha ũrĩa ngĩgetha Patricia agĩkĩnjũrĩrĩria atĩ na nĩramĩa nĩ thaa 8 ya nĩ thaa 8 na twĩ nawe Patricia nĩkĩ ũrenda nĩ atwĩre tukacoka twario gũcoka tukorwo nĩ mũnene ũrĩkũ nĩ mũnene wothe ũragwetha handũ mũhĩngĩcanĩte kau gĩthũrai kwanyu handũ mũhĩngĩcanĩte mũndũ ũrahĩngĩcanaga na andũ nĩ mũthuri wene handũ mũhĩngĩcanĩte ona atumia na nginya athuri na gũtirĩ mũndũ ũtahĩngĩcanaga nake getirie nĩ rwaku including you okĩrĩo wene kana wacha eka ũndũ ũnyonaga na ritho rĩa wendo we Joy sidwe pepo ndĩ mũthuri wene nĩ ma mũthuri wene nĩ ũhĩngĩcanaga nani wathe Joy please tũmanjonoke
Kugu no doraga na ritho ringi joy. Tugitumwo camp, atutumwo retreat. Na twiro tiro komeika niguaya. Can you come into my tent? Gai. No kuria. Tutumwo camp ni kabuni tutume tumbo. Tote mundu ngikoma nake. Atigekinya hau. Ushare. Atigekinya hau. No ende gwikire bete. No nine. O atwara iti nyama. Oira iti ate no iti menyerete kiria. Menyerete kuria mabaki. Ero ne nyama ni fresh. Atarere o iteu. Ikoro ne thuciayo. Ere o nete. Ekora mone uthie. Please. Nkura fago na mene dratu mo. Asa batikana vage nawe. Majere mundu thai na mekire na meguthire. Tao. Oi, guy. Like unasema aje wewe? Siku ya colleague. Goko mihiukire andu ya moko ri. Niko kuirangania na wakono. Kanaweza kusambaratisha. Konjos. Usiagika na kahora kidogo. Wate we. Tikamo. Ui. Kamode. Kaune koru, kwaja uniko keire. Ndo makamenyerete miako. Wa. Ana kamenyerete miako. Ana ginya kura. Kiaro Tara Junior. Neithuĩ matigari mairegi nĩtũhĩ kwa bana kwa bora twaremirie nderi mĩkanye magongo timo mangĩũka gũtũtuanda nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ Macharia wa Kamau Geithĩria Njenga wa Red Matthew Bũrũri mwega wa Gĩkũyũ ndũrĩ waga iria na nyama wĩmĩkuru njũĩ na irĩma mĩgũnda mĩnoru maganjio na ikamba nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ Gĩkũyũ nĩ mũĩ tũrĩ aingĩ tiga twakĩte mũhuru njo Lake twarie tũcire kĩmwe tũnine rũthũro muku na rũmena nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ Macharia G3 tũkĩkĩithĩria Mwangi na Maina Ona mbogo hamwe mũtitũ citigwithanagia nĩ kwenda Nĩkũmenya thũ nĩcio nyingĩ reke tũnyitane twarie mũgambo ũmwe nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ Mũkawa wa Mbogo anjĩrire mũndũ mũũgĩ ndoĩ kwao Rute Mbogo njĩre rũrĩrĩ tũikie maitho mbere ta mũthomi mũũgĩ nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ Njoro wa NTSA Kĩrĩma kĩa mahuti Kenya mũtikahe kũhikia ũrathi Ũrĩa twacabagio tũkerwo tugaga tũrĩ aingĩ mbogo itarĩ thathi nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũrĩ ũyũ Gĩkũyũ twaga mũthamaki na twage ũngĩ tũmũicirĩro
Tusi tuiti komago tuko mitego ne meigeta nyita no merie nikyo muge koyo ne muge kuryo nikyo muge koyo ne muge kuryo watu wa brotherhood ulio shakikarume isi ne tukigeria jao twaria mono ni uthoni ugekwa mundu uri gutuna mbugwiro tugaga ndakiri mere ohoro nikyo muge koyo ni muge kuryo nikyo muge koyo ni muge kuryo kaka designer Sila karakata nakajora Mogikoyo ni Mogikoyo na Mogikoyo ni oikaine haria othe wona wathie ni gukora ni ukumenya niki gigituma handu umenyete Mogikoyo ni agereire to maundu ungiona uguo umenya haha hemwe na Mogikoyo kana nima haha hena Mogikoyo kugerete nita tuindo tutaturi kuguo Mogikoyo amenyekanaga na tuo wa mbere ikinya riake okay ya Mogikoyo hondu ko rikimandepa ya kamau ndwa keri hau itura riu ri ni hau na kabucire manywa maria mutwe ikamutwe abiria muranti na indo ta icio muranti na muranti niguo rigagia muranti niguo ririgie tondu no maririo na marare oro kundu ku gwa karugano gariri so itoria ruga muranti na Kajoyi yakwa ngane andira so kuri joyi andira ni kuri joyi andira ni fati kurutirwo ngoima tugukure kumana atere ndiracoki ndigwa atiriri ati aria maruga muratina ri nikiria ni mbogo ni ta mbogo ni ugo koguo nani ngane ndi ugo wa kuruga no nduge tondu aiko ni arugaga ri okay ni arugaga so wanyu uri twitwo we atigana we fatani so ndinga tututhie details tumenye ti ucio gweje jetweje kirela giaku ni aruga muratina na ithu no ari agando na ithu we itu ari wa kurugama arafu ri asoso ndi harakia nda no nginyo ngikurukirire karima na karima gako gikurukira ho mundu nturakuona tondu no me gwitu ru ni kurakia nda-ini riu ira itu ari wa kurora sifu agikuruka ayo wako nyita revi tondu pombe haramu kwa ndio no mia ni cia utari marwa kuo kwanyu gwatwara woru na revi ngivio bio kwa muthenya mo ikurukire tute kumenya sifu andikithirio bara ni susu kuri revi so agitira revi agitira sifu revi sifu revi mwiso so dakenyitiro Mrevi sifu dagitire thigari ciake akihota arevi kiria muratina wahite twayaga na matangi matatu no ni macidana na mutumia ongi hau konyu ni kuri hia ri mwanyu ana hia ni macidana na mutumia ongi hau mutumia ucio ya soso yari nyingi tondu kwari Christmas agakimwithanira hau gikiri uratheka nikio kiri make mauti Kenya one ndagia wasoso wanyu niko kuna revi yari ingi yari grade A yari by the way alikuwa anapika vizuri kuna grade A ndo iraga ngoro heartburn ndo ari heartburn ndo ari agonide ndo arurumaga nda kuno unarutaga ira kwa ne kamera tina yo wen na twake mihandite mingi muno mirati na ndihadagwo ni kwimeria ni kwimeria cio ni mutu wake ndakorire riu miti ndecirige ni kuhando mutu wake imerera ndikura kundu guothe wito bas wito wake ri kwa mure kugwe mundu murungu ni ya muhire gori kutawita burukie so joy nyona hana muthuri wa kiama wa muhire gori ko ndo amuhirira woria wa mutira na rikaria maina ukiuge gatiro gutie kwa tari jokes ate wewe muthirado te muthirado bari yao beheni wewe uwi bari ya muiruri bari ya kairo rikaria maina kone rikaria tumia rikaria tumia ni muhiriga ni ya muhiriga wao ndauga muthirado wa bari ya kairo kihumo ni tore kihumo ithuĩ kumuka ni ojiri na gukurugongo karau mathe no umite turaca mundu tagitanagio na muhiriga wa mamu wao
mutumia mirega iri tataru ni de ngenda kuga riu ni ndi Jomo na de Musege ne gutire Musege bari ya Brayo gutire maundu ta macio ikari ya Kongo we maina maria manini megotho kaneri ya maina na Mwangi gukeni at least na mundu ugituma kugwa gritaya mena Benjamin nitona gitikio gitigi karotheri nitwa gutuma kundu kuriku rikaneri ya maina na Mwangi gutire Brayo ona gutire rikari ya Waithira kuno tute bori cia kiama ni ngahanda ngaithigi mathigi fulani esiga nona ena nganga ajoroge ni hapa wale ada ajoroge muthuru wa kiama ni ndo jira ari kiria nganga ne gwira gari chairman wa Gikuyu Association thia so kanirie moko na thutha agwitaga atia angari itari bali karia na Gikuyu ni mwetu riaige kuna kahoma mile odora haya akagwitigira kwa kumenyera njohi ndoro thiko ici tiranyweka I know anyweka ne kwaga kiveti kidogo duka make problem no wiki ati ko gwakwa na makodi ni nduga murati no nani ni hagiraga ni ndinywa murati na riu togioke gucera no I stopped ndanyititwo ni sifu nani manyitanagira niki na murati na ni wa Ngai kana murati no goi wao ni ndathimi ugituko ngiambie kwendia ni gurehaga problem no unyitagira kwendia muratina ni ufati kuruga wa magongona ona muratina ndufati kwendia I didn't know that ndufati kwendio ndufati muratina urakiendia niki na ni njohi ni ndathimi gwa kwendia muratina ndufati kwendio hapana haifai magitwendagiria niki mundu mukori uria urugaga ri winoko wake ndendagia kuguri kunyita agwa unayo ritwiku usoke ote gucokia sukari na uke agogoyo rutwiku nona ndanyititwo ni kwendia ni no peshi wakwanga hai kama Canada nanyitwo agituma mwana atumire nyathira cero ngicirindoka kurutwo mwana okithe kujuria turaruga ki tabe tusoke haha betige hagu nyito murati na ndofati kwendio hapana haifai unauza ya nini it's not supposed to be commercial no amagongona guthi uthoni kurathima magitwendagiria ni ucio ndi ati niyo ni mbaya waigongona ndufatie kwendio ona tari waigongona muratina ndufatie undu ire ndufatie kwendio waumire ku muratina ibethe rathondekire muratina ri niki amenyire na kete nyamina no irie mundu niki ekaga the original muratina agegatukania kiratina to kiratina ni gutua gituaga afu agekira ngogoyo ngogoyo dikima kigoini ona kana sukari na mai kwendu mekira sukari ko gimatekira agikamenya icio ni ratukania mugikuyuru watukaniiri na kimenya andu ni megukuru me hairi no ngagiko na mubi marieri makidiscuss ciana cio ciari cigana kenda ni mahana kunywa hau baba baby muratina itoka wapi kirati hau no totoye no wabiri no anywiria akirio no amenyire ati ni atukania mai mamothe no nikio tuga ni ugo no ugo ni kiundu tangeta kueleweka talent no nginyo ukume ti mutari ugo wake nginya we wakwa ni uini ni you see waku niki ndi moko ndi maugo ni maiki comedian cio ni ugo kuruka murati no cio no ugo ona korona ngoro njega kwenye na toko igithe kiama kiria kikanani ni ndo kiama kiria kikanani kiriku tena kio gatuthitwe ho kiriku takegwete kiu kikanani kiho kiriku tagweta tandai ate ndari hinya maendi ya no miana no karegeria hau gukoini atare ndetwonana kenyo na kenyo cianagira ndandarie ni thengio na ne kongirereria ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyoyo wakwa nikeo to Facebook live by the way akotongaga mundu na messages to share on na ndo marako geithia muno makiria hayo masharia no wageithio ni mheshimiwa Jemo atujenge babati mukoyo muranga tiko tiunde sana asante sana tako Fred nganga kiongozi good one geithia ageithika muno dadi riku matha ici ri uri igua gaga ithia heshimiwa ni gukanga
maratutete mheshimiwa mtarajiwa maratutete mali ukangagai ona ni uri onaga riri tu message twao ndukire okuo ni twakiranira munene uno tulitagwa nene ni tulitagwa nene heshima riu thaici hai munene hai joy tiundi sana mheshimiwa Jomo wa Nyathira timia John Gitema riu ni mari tugeithagia heshimiwa marakirangite we riu ni ihinda ria uria gutugeithagia uguo tukigeithio ithue tutira thena wa kugeithio ni mwitu geithagia mundu wothe ngeithio goko kwa Inoro ni bure tutirihagio naki no umenya twakiuhiriria agasti tutikageithania koguo ni ugeithanagie thaici na o wageithania thaici umenye ngeithio cio citurie nginya miaka 5 uke twandikanire memo ati ngeithi cio ni guturia miaka yothe ti tugeithie thaici haha sokata thutha 2028 abatie cicio tutigakugeithia tugakugeithuka kwa ndugu tawatera gikuru na andu aingi ni mararugama angikorwo wina arathini wa sako yaku gutiri muratora arugama change your sako aikora sako ine yaku gutiri mundu arugama ati MCA MP governor senator change your sako ndu mararugama ingi muno makiria we ni urarugama ni ndugama gwa kwaliri unigatha gukigwo ukwigirire agwira muthuri kido sako yaku ni amararugama hena andu erita ndira MCAs aingi muno ndina ni ngidana ginya ngiria president we guy kosera nao wina kijana yangu itogecagi irarugama president itakuwa Jimmy irugamaga president ni yangu itogecagi hata last time alisimama kirigathi itakuwa Jimmy no ritari turahope ni agukioya gite kiu ya president wake wa Kenya manifesto yake ni riku dati gemenya manifesto no ni tugusupport mwana itu tatirata mundu witu atigaito guciarira etago Jimmy toneka wanyu etago Jimmy arwa president oh lord kwenda demuhurire nitamuhurire tago Jimmy ndi musevete ati Jimmy president Jimmy etago president Jimmy ndari yake kuyo Jimmy tago Jimmy tamuhurire tigwe manifesto yake ona no ke hatu muhoji atire egwikira bururi atia ata ukoro cio no atutwara kanani ko atuhonokie tume mathina-ini na minyororo-ini etago riri uyu muhurire mwecimu tora mwecimu arugama president wa gwitå gicagi mutikamucagura riu ndukambe kumikira mitambo-ini no murie haria ndirakorwo mugunda acakenaga muno nginya mugunda no nä tå maå rå ta tå riu akä rå gama ora cia kwendia manifesto inoro-inä na gitikire akihotwo agagika tabarwa iganjo ake consensus eke tå må hå rä re muhurire problem na ng'ang'oe baiti ä yo aba guthwo headline mweshimiwa Jimmy togoria wa bururi kai tugwikena tugwikena ena kura nyingä cia njithatå etago Jimmy wakita political science tiga gutheka uratheka ni togo gukena na ndari yakwa kiririmbi Jeff Damoi oya kaina ni kiria ya ndo nene ni Jeff Koinange kuna na content ya kiririmbi Hi Jimmy ni aje nzuri good goko ni kwa Inoro FM okay na twi mitambo-ini njitagwo Joy wa Maceri twakahura na namba ya Inoro FM ndona uguo na twi na Jomo wa Nyathira ndiramwira atiriri gwitå njithe kwina mundu urarugama president undu ina nginya kiama giake Jimmy hai ndarugama ndukiko kinyona no reke akondrari na mutongoria wa bururi kiama giaku gitagwo atia president Jimmy the alliance party alliance party top irori Orine thana giciko. Bas. Thana giciko. Thana giciko ndiramwira matire tha ya guoko kana ya ruthingo. Thani. O thani. Thani na giciko. Kune kuria. Riu ni ira kila mundu ari riu keki metha-ini kila mundu. Etiguo. Ndamera gwitu kwina mundu urarugama president matire igwe na twi mitambo-ini ndimuhurire etagwo Jimmy James Kamau Irongo. Haria ballot-ini. Kebe Jimmy ri president bitu rime Irongo uguteithia bururi uyu atia ona twaguthura uri maige oje tuikare thi thai tuikare thi gweta meri tuwe
so twakuhe free airtime ya onea ni undu wa mbere ni ndathomete kĩrĩtwo economics ta Kibaki na undu wa twagĩria mũndũ economics nĩ wĩka atĩrĩrĩ the full utilization of tutiginyita gĩthũngũ kĩu Jimmy we tamera rĩtwa rĩaku for the maximum benefit of each and every person. Yes. No, na tewa kora terizo ya tena show from tewa ko to factor of production siko sinya. Which is land. Entrepreneurship. Na of course na katu ogo to combine wega. Oge na maximum yield kila mundu benefit tu ko atenia ndo atarema na benefit. Wiko ni kila mundu ra benefit na no kuria bũrũri nona. Yeah. Tamera we wagwito Jimmy. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Njigatũ Mũrang'a Kangema. Thank you. Na nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩu. Na nĩngwanĩra ila July nĩngwanĩra wa president ya runyaji campaign wega. Tũgathake na Njigatũ we. Nĩ gũtũbanga mũnene. Tamwĩra nginya hĩndĩ we angĩ warĩ kuo. Ndarĩ kuo makĩngĩkĩrio nja kuo nĩ kĩambuka twakinya kũrĩa thĩinĩ wa clearance Bomas of Kenya nĩkuo maũndũ mathire makĩngĩtana hanini. Nĩ ũndũ wa kaunti ĩmwe nĩyo ndatigĩtie. Na tondũ ndĩna kĩama gĩa rĩu ndĩna registered political party nĩguo ta kũrũra no hote rĩu no rĩu ndĩna andũ aingĩ andũ tofauti ndĩna kũndũ gwĩtagwo Maliri. No mĩbango tũrabanga nĩ ũndũ wa next month. Tũgwĩta mĩtambo-inĩ kana twĩone andũ nĩ makũigua aigua nĩ thĩ yothe. Aya, kĩrĩa gĩthĩ mũno kĩrĩa andũ a Njigatũ gwitũ mageithie mũno. Hapo. Mageithia rĩ we. Mageithio mũno. Ndoe nĩ wa gwitũ mũciĩ biũ. Kiwe. Thank you mũno Jimmy and all the best na kĩone gĩaku gĩa rokinyanĩria. Thank you. Tũgũbanga na Jeff kuria wĩtwo Kĩrĩrĩmbĩ. Hatirĩ thĩna. Ana no karimwe. No webanga irĩngĩ njũkei. Ngo mũreithĩtie mũno. Atĩrĩrĩ. Mũbangire irĩngĩ njũkere ũguo Toria na mũndũ witũ wa mohoro mng'ang'ataria na Jimmy wa gwitũ Njigatũ. Mũtongoria wa bũrũri wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno thengio mũno nĩ kũnyambatĩria ũguo. Wa mbere nĩ kũnyiha. Nĩ kwaranĩria nawe tondũ nĩ njũĩ wĩ busy mũno schedule yaku nĩ ĩkoragwo ĩ nyitanu. Nĩngũragia haha thari na gĩciko rĩ. Tigũkiuga waingĩra nĩ kũndũria. Keki coke metha-inĩ wega. Kila mũndũ akorwo nĩ ara-enjoy resources cia bũrũri wega kila mũndũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na wĩna indo nyingĩ. Okay. No andũ arĩa ma-enjoyaga mũno nĩ andũ just a few. Rĩngĩ makorwo me nja ya keki-inĩ ya bũrũri. Andũ magereire kũmaikia tondũ andũ meendete. Ĩguo. Twakiuga kila mũndũ wothe tondũ tũkĩna we have enough resources gũtirĩ ũtangĩhota gwĩka. Yes sir. No tũte kũmita basic tũrakinya kũmita nginya maũndũ mothe marĩa tũriragĩria ta andũ a Kenya. Nĩguo. Tũngĩhota gũkorwo na mũtongoria ahota gũkĩonia andũ njĩra njega. Right. Rĩu rĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda Your Excellency reke tũkũrekererie. Thank you. Thengio mũno. Nĩgetha gũthiĩ mĩhang'o-inĩ ya Oromo. Rĩu rĩ hau ũrĩ wĩ hatha ici mũnene. No ũkũrĩtwo Maliri. Atĩ kũ? Maliri. Nĩ ikamba-inĩ thĩinĩ. O wĩ ikamba-inĩ nĩkĩo ũreka kuo mũtongoria. Banga tũmaũndũ twĩrĩ ũguo nĩ ũndũ wa ndĩrenda kũ-announce kũrũgama gwakwa next month part 1. Okay. No kinya andũ kĩarangi na andũ a kĩama gĩaku tondũ tũkĩna ofici 24 Kenya yothe rĩ cia ofici cia kĩama gĩakwa rĩ. Mothe ngũkĩte kuona andũ a Machakos. Rĩu rĩ kĩũria kĩa mũthia nĩ tondũ wa mahinda rĩ. Akenya nĩ mendaga kũmenya mũigana wa ũtonga wa mũtongoria makĩmũthura. Nĩ ũkanĩrĩra July Jimmy. Nĩnganĩra July. Na ngĩka na ũrĩa ngĩtariĩ. Thengiũ Your Excellency nĩ twakena mũno. Thengio mũno. Na ũkĩgĩa na mahinda mega. O ũndũ ũmwe. Nĩ mwĩraga gwitũ rũganathake na Njigatũ. Ng'ang'a mũgĩbange ũtaũku Njigatũ. Nĩ mũgabanga nginya ũtaũku Njigatũ. Nĩ tũgathiĩ. Nĩ tũkwĩna nginya president. Wa bũrũri wa auga eko thaa ici. Maliri. Mariri. Kamba-inĩ thĩiniĩ. Nĩ ũrahũthia.
Tweke nginya matura maria mutongoria wa bururi ari matura macio me thĩinĩ mũno. Tweke atiriri na idea a clean idea tondu twarira mutongoria mwe wa bururi ri hurira your excellency uriku Samuel Ruto uria wikutu rĩrĩa kwari ndatongoria bururi wana jida to kwe maundu maria mega na mutinyitaga ona atiriri ona ke Jimmy tiga chai he kindu kia uthagira ona wewe wa Ngai anda potini ona kene wa Ngai mpena itune Ngai ore nyoni cia Ngai ona wewe wa Ngai anda potini ona kene wa Ngai githenya wa kamune Oiguaga rĩrĩa werwo atĩ njũrũraga na roko na wandunyire mũgũnda kewendia no gĩtonga mũno ndaraga nja ndonagia kũrĩa niĩ ngagatha mwene nyaga Ngai no agakũng'aũrania na ndericũkwo tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai Oragire andũ nakĩo indo ciao methete na ruo kwao gũtũraga maithori we nawe ũgĩtonga mũno gĩthomithia ciana ciaku London nginyagia Ngeretha Ngai no agacing'aũrania na ndericũkwo tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai Damiano akĩrĩrĩcua mwene itu nĩ Ngai Waturia ciana ireraga no kĩmenyaga ũrĩa wekire oragire ndandi wao nĩ ta itũmĩtwo kana ikeno ona honoke kĩangiro ndimaĩ maingĩ kana mahiũ Ngai no agakũng'aũrania na ndericũkwo tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai nawe tũragocinaga ndũnyũ ya Wanjiko Nairobi acinĩire andũ kwa magĩkayagĩra Ngai ndoka gũkwĩra atĩ ũgathikwo tonete kĩrĩa ũcaragia Ngai no agakũng'aũrania na ndericũkwo tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai ona ũngĩkehitha rungu rwa iria wehokeirwo indo cia mũingĩrĩtha thitamanokĩta ane wahĩmbĩirie ciothe tũgĩkayaga nĩ ng'aragu ũgĩkama nyũmba runda Kareni na Ikuru na Nyĩrĩ Ngai no agakũng'aũrania na ndericũkwo tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai Njoroge ũrĩa wendagia thikire gũthĩka na Mathare ohirwo maica nĩ mahĩtia atarĩ menya no wekire mũndũ wothe wanoya kĩangĩtũria ngĩna maithori Ngai no kamũng'aũrania na ndericũkwo tondũ we nĩ Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai Mũriũki wa Gathoni wanyu gũthiaga ũũ Ngai ũrĩa waragia riũa rũcinĩ na mweri gwatuka atũmire macambĩki manjĩtĩkĩre ũguo tũhũ ndĩhunjagia wega waku no tana mũthenya no ũtukũ na ndigatũma mũndũ ita maithori nĩgetha thiĩ ngehũnĩrĩrie mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini onake nĩ wa Ngai mwene itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai
Wanda Fontinio na kene wangai Kawana Fontinio na kene wangai Ra Ona magieito Ona matoge Agaitho ni Madeki Jose muno. Nimesalimika tena sana. Madeki Jose mwana wa gwito G3 hena handu meguthite maombolez. Kama ndo itago mwati. Poleni sana. G3 kure mwati arajira ani orireria ndeto na neigua ni makwina mwana kirugamaga ku. Arugamaga giturwa gia giti gia president. Twamutia muno na twanyiha. Twanyiha kwa nini. Ana zuzu wao by the way. Nikiona kioneki kinene huko. Modo areto ni suwe ni arikioneki kinene. Wewe umererie. Tukumurehe muthenya umwe ha. Na nayo itari itheru nitukurehe Jimmy. Tumurehe muthenya mwa Tuesday. Andu kiotha kwagira Jimmy ni ukanoga. Ngobajike research na Julia tukuikara na nganga mwena uria. Ajire ciuria. Tukamone tutaithio ni nganga. Yes. Na maru no kunya. Ona nganga no handwo ikonia handire Jeff Koina githurano kiu kingiri. Ti muhuthu. Jeff augaga oh my. Utoikara kono ndo security yake ra mutongoria wa bururi no nginyoke na security. Na motokiti. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com oriu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira, your gateway to global opportunities. Thank you. Muthenya wa omothe niguo interviews cigwikagwo cia Nairobi ni tondu tariki 11 mweri wa Mei mwaka wa 2026. Muthenya wa omothe niguo andu ari othe mara apply kuria kwa m-ajira.com megwititwo interview cia guku Nairobi. Na citire cirathi tondu muthenya wa Friday ino ya tariki 15 ni kuri na interview ingi cigwikwa Mombasa. Na kuraheanwo slots 300 slots cia truck drivers kana amatereva a maturira maya manene. Yes. Ano nginya ukorwo gatagati ka miaka 20 nginyagia miaka 45 we mundurume na wina driving license ya ujiraga ya A. Ria heavy commercial driving license. Exactly. Na ukorwo ina experience ta ya miaka 3 guthie na iguru. Na tuguo wika ukimenye wa maitu no nginya o apply online kore kwa m-ajira-nika kauguo kama inas. Yes. m-ajira.com o apply nigetha ukorwo gigitwo interview. Rikana cio mothe ciuma cia Nairobi cia Friday ene muthenya ni kure mwana wa Mombasa na niguo andu magagikorwo magikwo interview. Na ndakwira kuri wogo umenya kuri na ginya bonus kidogo koguo no uragithukuma on top of 48,000 irio rakirihwo mwisho wa mweri. Inayo kanyaga kuruta wira mwena wa Saudia kana kure mwena wa Gulf. Na ukimenya opportunities ni nyingi muno makiria wa maitu. Ni uguthio na Dubai, ni ugutwika driver wa nduthi, ni uguthio wira wa miako, ni ukuruta wira wa nyoba mwena wa Saudia. Opportunities go kwa m-ajira.com ni nyingi muno makiria. Urabatara kuhura thimu ya 0709 488 881 0709 488 881. Sawa sawa? Oh yes. Ene gathari ugikoro okiuria kiuria giothe okire ugikoro nakio kana mena mawira mangĩ kana marahingura mawira mangĩ kana no apply ringi na rikane ni wira ukaruta na ukarihwo nginya ki shiringi 48,000 plus kido gitagwo bonus ta kenda kemwe thikiririe mohoro na njira ngwitu githomero ni Baba Win Woza rakirikia kwaria na mutongoria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro mĩaraho. Kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
mwiri wa mũndũrũme ũmwe nĩguo ũrutĩtwo matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa yendaga kũgwa itũũra-inĩ rĩa Orenairi Ororua kũrĩa Kajiado ya rũgongo. Maabithaa arĩa marathikũrania matigari ma nyũmba ĩyo nĩo mahithũkirie mwĩrĩ ũcio rĩrĩ marathiĩ na mbere gũcarania na mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtatũ. Mũnini wa komishina kũrĩa Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed oigĩte mũndũrũme ũcio akũrĩkanĩte ta Moses Otieno na nĩ marĩkĩte kũmenyithia bamĩrĩ yake. Nyũmba ĩyo ya ngoroba 8 yamomokire mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na mĩhang'o ya kũruta mĩĩrĩ ya anacio ĩkoretwo ĩgĩtabanio na ũbacĩrĩri makĩria nĩguo gwĩthema hathara ya kumomoka kwa nyumba ile shirikanĩtie na nyumba ĩyo. Tunashukuru sana kufikia sasa, shughuli bado zinaendelea. Kama mnavyojua, jana tuliweza kupata mwili mmoja na leo asubuhi kwa wale famili mbili zilikuwa hapa kwa kupitia msaada pia Red Cross na sisi wengine wote tumeweza kuidentify ni mwili gani. So mwili ya Moses Otieno ndio imepatikana. So Moses Otieno alikuwa mmoja katika wale 4 ambao wanasemekana walikuwa trapped hapo ndani. So tunashukuru tumepata mmoja. Sasa hivi bado kuna officers na team the experts wako chini huko kwa basement wakijaribu bado kutrack. Mbwa wameweza kutuonesha dalili ya sehemu mbili ambayo labda huenda tukapata mili hapo. Sasa wenzetu wako huko chini na wakijaribu kufikia kufuata hiyo lead ya mbwa kuona labda tutapata wenzetu hapo ndani. Na labda huku nje utaona mashini tumezisimamisha kidogo kwa sababu ya hatari ya ile jengo vile iko. Tunahofia hii mashini ni kubwa na zinaleta vibration, zinatingisha. Atongoria a makanitha kũrĩa mũhuro wa gĩtaro kĩa Rift Valley nĩ morotete ũtingaru wa motungata marĩa maraheanwo nĩ thirikari ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa mwaka kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru moigĩte thirikari nĩ ĩremetwo gũthingĩcĩra maũndũ ma kĩmũthingi kũrĩ mũingĩ. Marakarĩtio nĩ kũhotoma kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra kandi ya SHA makĩenda ĩrũngwo nĩguo kũninĩra Kenya gĩtango. Amwe na ũguo no macakaĩtwo hagũku wa ũgitĩri makiuga nĩguo ũracũngĩrĩirie mũtungatĩri wa kanitha wa PCA kũrĩa kanitha-inĩ wa Tapuga gũkorwo oragĩtwo. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ kuo atungatĩri aya matũnganĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ, haha makĩhũthĩra kanya gaka gũkũmithia thirikari kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwagagia Kenya matũũra-inĩ ngũrani ma bũrũri. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩa kũragwo kwa mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA Tapuga mwena wa Bahati Mũtigaire Julius Dumia. Usalama umekuwa ukikela sana kila mmoja. Umekuwa mambo ya guns zimetokea, na hasa juzi kuna mmoja wetu anaitwa Reverend Dumia ambaye aliuawa kiunyama. Kwa hivyo tunaomba serikali na wale ambao wanahusika haya maneno yasiyopoangaziwa wakati huu, na tuombe kwamba ambaye ni Inspector General kwamba angalia haya maneno, mambo ya security katika Nakuru na kule kwingine katika region mzima. Ngana vile tumeona hata kama ni mchungaji na ako kanisani, Inspector General achukue hatua. Ũteti kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka twerekeire nĩ ũngĩ wa thĩna ũrĩa kĩũngano gĩkĩ kĩa hunjia gĩkuruhanĩtie na ũtingiaru wa thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Barabara ambazo hazijawekwa lami zimeharibika na zile ambazo zimewekwa lami zimekuwa na mashimo makubwa. Serikali watengeneze barabara zetu ili tuweze kufika mahali tunastahili kufika. Si kwamba hakuna pesa. Kuna pesa ambayo inakatwa ama levi zile zinakatwa kwa mafuta, na kwa hivyo ni vizuri iweze kutengeneza barabara zetu. Watu waache siasa, watengeneze, washughulikie wananchi kwa kutengeneza barabara. Joseph Ole Maposhe mũtungatĩri kanitha-inĩ wa KAG akiuga ungumania nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa mejeire thirikari-inĩ. Ungumania ũyũ ũkĩonjia mamwe ma maũndũ ma bata kũrĩ Mũkenya wa kawaida. Ufisadi imekita mizizi sana katika idara zote za serikali. Kwa sababu ya ufisadi tumeona kwamba umaskini imeenea katika kila pahali. Hata bungeni tunaona kwamba wanapitisha sheria zingine ambazo zinamuumiza mwananchi wa kawaida. Na popote katika kila sekta ya serikali hakuna jambo linafanyika bila ufisadi. Na ndio sababu ya kwamba tuko na upungufu ya mambo mengi, hasa katika sekta ya hospitali. Bima ya SHA, unaenda hospitali unaambiwa SHA haifanyi, lakini kule nje na viongozi wakitangaza ni kwamba inafanya kazi na hatuione ikifanya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bunge ya bũrũri nĩ ĩtanyĩte kwambĩrĩria kuoya maoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2026. Thĩinĩ wa mendekithia macio nĩ matanyĩte kũhutia watho wa igoti rĩa marĩhi ma nenda-inĩ, igoti rĩa kũrĩha indo gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na igoti rĩa maguta rĩa kũramata barabara. Indo ingĩ citanyĩte kũhutio nĩ igoti rĩa thimũ cia moko, njohi oro hamwe na thigara. Rĩu mũingĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũrutĩte maoni ma gũgĩkinyia tarĩki 25 mweri ũyũ wa ĩtano. Ngorono ya wonjoria. Mwonjoria ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩwe Aliko Dangote nĩ arecũrania gwaka kĩganda gĩa gũthambia maguta gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Mombasa. Kĩganda kĩu gĩa gũtheria maguta kĩratanya gũtheragia maguta duramu 650 oro mũthenya, kũrĩa Dangote aratanya kũhũthĩra gatagatĩ ga ciringi tiririoni 1.9 na ciringi tiririoni 2.2. Dangote ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Nigeria erĩte ngathĩti ya America ya Financial Times atĩ arecũrania gwaka kĩganda kĩu mwena wa Mombasa, kũrĩa gwĩte kwĩna gĩcukĩro kĩnene kĩa meri hamwe na ũriku wakĩo ũkĩringithania na mwena wa Tanga bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩtanga kĩu kĩugĩte gĩtũmi gĩa gwĩcũrania ũguo nĩ kuma na ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ wĩhandĩte wega o hamwe na ũhũthĩri wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu aiguĩte etereire kũigua kana thirikari ya Kenya rungu rwa President William Ruto nĩ egwĩtĩkĩra ihoya rĩake. Mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro mathambagĩria maguta mao gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East na gũmacũngĩrĩra kũgĩa goro makĩria. Ngorono ya wonjoria. Gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ũrehi wa ngari nyingĩ iria cirahũthĩka thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir augĩte oro mweri ngari 3,000 nĩ cihetũkagĩra gĩcukĩro-inĩ kĩu cierekeire gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ gĩkĩ. Gavana ũyũ augĩte gũkũra kwa wonjoria ũyũ nĩ kũrahũra njeki wonjoria wa kaunti ĩyo ya Mombasa. And what that means, of course, is when people prefer Mombasa to be their choice of coming to get these vehicles, not just for Kenya alone, but for the region. What it means is you have a lot of people coming in. And then I've also realized that they're working with all financial institutions so that people can be able to get many ways in which they can be able to have payment plans, and the vehicles that are available are not just luxury vehicles, even though that is what the name is synonymous on, luxury vehicles. But you can see that they've got vehicles that can be used for purposes of businesses as well. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa
gatano, na kuo Mombasa nĩ tarĩki 14, 15 na tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Cerera www.m-ajira.com o rĩu wĩgĩre na kanya ka interview. Mĩeke nĩ ĩraihũra na ihenya mũno, na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interviews igekĩrwo ateyandĩkithĩtie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Ũkerĩrĩria gũthiĩ na ũgetigĩra nditimonano ya andũ ethĩ. Horera, rĩu nĩ tũkũrũmbũĩtie Ngemi Seniors Agĩkũyũ Premium Experience. Tũgũtware kahora, mwago mũhoreru, wĩna ini arĩa wendete, wĩna mũgithi na ngogoyo, ĩthuthĩre ngoro, tũrĩanĩre irio citũ cia Ũgĩkũyũ na tũkundanĩre rũhĩa. Nĩ tũcemanie Tigoni weekend ĩno ya tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Hinya *826*170#. Ngemi Premium, mwago mũbacĩrĩre. Ngemi Seniors Edition, marĩ ngwatanĩro na Inoro TV, Inoro FM na Citizen Digital. Rĩu no wĩrorere Inoro TV live thĩinĩ wa Citizen Digital ihinda oro rĩothe ũrĩ kũrĩ ũrĩ. We ndereba wa turera nĩ ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ na wĩna license hetũkie. M-Ajira nĩ maretha makĩria ma matereba 400 a turera a thĩ wa mĩaka 45 arĩa megũtũmwo wĩra o rĩo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tarĩki 11, 12 na 13 mweri ũyũ wa gatano, na kuo Mombasa nĩ tarĩki 14, 15 na tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Cerera www.m-ajira.com o rĩu wĩgĩre na kanya ka interview. Mĩeke nĩ ĩraihũra na ihenya mũno, na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interviews igekĩrwo ateyandĩkithĩtie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Yekau Kamuthamaki Orĩngĩkuo Kamuthamaki niĩ mũiye wara Nyimasi ũrĩa wendagia thenga twarie Kwarĩ Sadiki igua mũmero wania Ndathiĩ kĩrabu ndamwona ngĩmwenda Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Dia ndikuno kamũtĩ ũkaringa Masino nyende kuona mami wanyu Ũrĩa waciarire nyarari tawe Ũigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ Wanjata irio cia mwana no kũrũnga Masi wendo waku nĩ ũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mweri tekũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini
diadi kunoka muti ukaringa Waweru pamu Naikuru na Fahari Oasis Mombasa. Kila mtu chini simu pesa na simu wewe una simu pesa na simu kwa wapi chini lala chini kama dhamaki ni wewe imba hadi tuchoke Wewa magegania kuigojeraga Kinywa ngatigia kĩndũ kwĩna rũciũ Nĩmwongajĩra ndirikane aciari Kamũthamaki nĩũtũmĩte njenjie Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mwĩrite kũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Diadi kunoka mũtĩ ũkaringa Desiragie dia irabu nĩ maraya Noyo kĩpuruvĩra acati ũguo Twĩna mwaka tũkĩndĩtaga nawe Na no ĩkinyĩte ũndũ ndumaga nja Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mwĩrite kũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Diadi kunoka muti ukaringa Genovia Kairia kive Bahari Abandas na Msaba Steve Nyona wokienderia Jessica Turo Kona tokumenderia wendo wakwa Kumo muvindo gakunora sufa Igore kunora ngoro yakwa Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mwĩrite kũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Diadi kunoka mũtĩ ũkaringa Mũngai wa Kabogo Gwitũ Kabati Wakwa thitima ndikarĩha rĩngĩ Ndĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku Ngwĩroragĩra ngakua ngaciĩga Yũke bibi ũkandua ngĩre gwakwa Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mwĩrite kũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Diadi kunoka mũtĩ ũkaringa Jogona wa nyama kema Kabro Naitheria George wa Matinga na Marori Juja na Thika Karis Afro Studios Masi wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mwĩrite kũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Diadi kunoka mũtĩ ũkaringa Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Diadi kunoka mũtĩ ũkaringa Twakana Naitheria George wa Matinga na Marori Juja Jomo no nyende kuona mami wanyu Ũrĩa waciaririe gathuri tawe Aigananĩirie ciĩga nginya njuĩrĩ Wanjata kĩharama no kũrũngara Jomo wendo waku nĩũkũndua kĩga Ndakuona no nyue mwĩrite kũrĩo Haicia bendera wĩtagwo wa mũini Diadi kunoka mũtĩ ũkaringa Ngũcokera Aki, today you are in love with me, Aki. Again, please, babe. Jomo no nyende kuona mami wanyu Ũrĩa waciarire nyanake tawe Aigananĩirie ciĩga nginya njuĩrĩ Wanjata ndũngĩrwo irio cia mwana ndũngĩrwo Okay. Utakĩrĩ Oh. Vamos. Jomo wendo waku nĩũkũndua kĩga
kuona no nyue mweri te kurio wacha aisia bendera wetagwa muini iandikuno kamote ukaringa you have chosen my mother to be your mother-in-law. Wow. Adoigire. Akarune kangi. Adoigi metigagira kuhikio nini neki kana kuhikia ini neki. Ani moneka somehow not you the make kichwa gumu. Alafu gako kana memerekia. Avu taini ya mwene moneka tamatari serious na muturira wa kihiko. Kana murusu no that is serious. Muhetani yogura akuinira akaroga studio. Nani atena mugatori ya rugarugi. Muno mugarugi hapa kule gutigo ne ndagika. Wene wonaga ni de murugarugi. Kuroga kana kuroga katenithi. Alafu gakoro tukikia ndugu na mwini tawe uguo ri nigako ndibangire Friday Saturday Sunday de sigo. Imagine hakuna watu wazuri kama wasanii. Usijipigie debe. For real by the way. Tuchukue simu tusikie msikilizaji anasema namna gani. Thimo ne mahure gutire mundu mwanga thino ungidate ta mwini period. Mukutangathi. Yuni kyoho. Comedian tani. Nyimure. Okay, arogarogi. Ngedwa ne wauga. Ni ndikwenda kugo ugo. You're serious? Modu the industry no itore. And you are very loyal. You don't cheat. Afro. Garia ahono kuta mudu. Tani, I don't cheat. Tangangana muturi. We mwega? Yes. Kale patrisi yole ya. Naideria George wa matika na marori juja na ndogekia muini. Oh. No kone we. Kwenda kugeri. We niko team. Ngigutiga thivikari. Gikata Alsas. Kiromai. Niko desa. Kafaya waku desa. Wadigate so ni mogi. Hali naro. Jambo. Uyena hinya hii. Oh. We. Tiko kinora. Mimi ni wa uyena hinya muno mudo. Tiko kinora urona atia we. Teria. Urona atia. Kira tatimo. Timo na kira ho. Doko notete. Have you seen the way I've added weight? I'm eating healthy. Horia yo. Ya tu mutwire kana mwede ko date muini kana mutangathi. Akina ne hogata. Okay gananiria. Mura bagia na haraithi. Ni karuga ma uguo uri akoyeke hare TV ni. Mura bagia. Duka umwe we ndo agigeka ati we na. So kiara thutha niki. Tike gako. Tika. Kiara karumira rai. Yago zoom na aya godoni. Ene Facebook live. Ya. Ado Facebook ni mora na jamo. Tike ogwa. Kana kamuge kunje. Gai. We mwega. Kapita rutia godoni. Thimo no ina problem. Jiri rai jiri. Wahenirie neke mbembi ni uri ukagusera no uri wala ndire murugaru ngwetereire ugituma ndinde mucie ni ngwetereire mbembi ni ngwetereire mbembi Kimenyithia ria maito atende na mugeni Kimenyithia ria maito atende na mugeni Nyumba yakwa maharerie ni ndigaconoke Nyumba yakwa maharerie ni ndigaconoke mbembe Ndigaconoke mbembe Nyumba yakwa kuhemio na ndire ndona uguo Nyumba yakwa kuhemio na ndire ndona uguo Itambaya cia itendiwe kuria ciahoetwo Itambaya cia itendiwe kuria ciahoetwo mbembe Kuria ciahoetwo mbembe
no gucuthĩrĩria andũ aitũra rũgiri-inĩ no gucuthĩrĩria tondũ nĩ mendaga kuona ũcio ũretanio naniĩ tondũ nĩ mendaga kuona ũcio ũretanio naniĩ baby ũcio ũretanio naniĩ ũretanio naniĩ baby twanjũragia mũgeni ũyũ arĩ ũkarĩ kũi witũ anjũragia mũgeni ũyũ arĩ ũkarĩ amu kũi witũ nĩ arĩa kũigĩire kĩheo amu kũi witũ nĩ arĩa kũigĩire kĩheo baby kũigĩire kĩheo kũigĩire kĩheo baby kenda ciakinya ngĩgĩa wasiwasi kenda ciakinya ngĩgĩa wasiwasi hĩndĩ ĩyo thimũ yaku yoigaga wĩ mũteja hĩndĩ ĩyo thimũ yaku yoigaga wĩ mũteja ona ndaiguĩte tarĩ we warĩtie thimũ-inĩ githĩ nĩ kairĩtu karĩa koigaga ĩhorie githĩ nĩ kairĩtu karĩa koigaga nĩhorie baby kaugaga nĩhorie nĩhorie baby ona kuoya thimũ yaku niĩ ndona ta kĩama ona kuoya thimũ yaku niĩ ndona ta kĩama amu ndaugĩte wahũra niĩ no ngakũruma amu ndaugĩte wahũra niĩ no ngakũruma baby Yinonga koruma baby Dagete wahora dimoni yinonga koruma Dagete wahora dimoni yinonga koruma Nonga ine mwera baby atendina koruma Nonga ine mwera baby atendina koruma baby Edina koruma baby Dagete wahora dimoni ngagweta Dagete wahora dimoni ngagweta Nonga ine mwera baby edina koruma Nonga ine mwera baby edina koruma sweet Yendina koruma baby tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana nĩ ũrenda kũrika thĩinĩ wa kothi cia ũthaka Lintons Academy nĩ cukuru ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ gũthomithia kothi cia hair and beauty tũheanaga kothi cia hair dressing beauty therapy skin care makeup nail technology kinyuthi braiding massage na kothi ingĩ nyingĩ wĩyandĩkithie na ithuĩ intake-inĩ ya May tũkũnengereria certificate ũngĩruta nayo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya tũcerere Nairobi Westlands Kenrail Towers na Mombasa SBS Marigiti hũra 0714870037 kana twandĩkĩre email info@lintonsacademy.com kana ũcerere www.lintonsacademy.com Lintons Academy, your hair and beauty career starts here.
tiga kogire kona gwĩtungumania mũno ona gũtĩkane njũĩ ũrĩa araigua ngoro ndakwendete biũ ta nyamũ na rĩu ndigũthũire no rĩu ũguo ũrona ndariĩtĩkia nĩguo kũrĩ wethaniai na mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩakwo na mũiguithania tawake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngo igĩrĩ cia rogi mane na kwĩrira nĩtigĩrĩte mũrimũ wa ironda cia nda nayo kĩnjĩra nĩwendete mũno andũ ena thayũ kaingoma nĩ mũruagĩrĩria igĩrĩka icio Kaithaniai na mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩakwo na mũiguithanie tawake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngo igĩrĩ cia rogi nogo acenjirie marĩa macirĩire nĩ wanyitire na ũkĩrũmia kĩambĩrĩria kwambatia mũrera na gwetha tũiganane no ndamenyire ngingo ndari ndĩrũgaga mũtwe Kaithaniai na mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩakwo na mũiguithanie tawake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngo igĩrĩ cia rogi Kaithaniai Fire kanuma mũno na gwĩtĩirio kanjĩra ngare na kũu nyuma nĩmwaka kũhingũrĩra ngarara ngari-inĩ na kũnjigagĩrĩra igenyo tĩ nĩ ndombanire Kaithaniai na mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩakwo na mũiguithanie tawake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngo igĩrĩ cia rogi Gagwĩte makayũ mũtino iria ndĩna cio ndĩaga itukaine na maithari ngathiĩ kwa macenga rugagĩrwo na ngarũmio ta kana ngahingũrĩrwo na gĩkoma ngathuthĩrwo mũno Kaithaniai na mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩakwo na mũiguithanie tawake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ
nĩ nyongo igĩrĩ cia rogi. Makamenya kanyo-inĩ karĩruo agĩkarĩrĩra gĩcinga mũneke mũcine guoko rũcio rũngĩ nĩakamenya mwaki-inĩ ũrĩruo Kaithania ina mũtikaroe inyuerĩ mũrĩako amaiguithania tagake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi. Etagwo the late John Di Matteo Roberto Kamono Makere etagwo geithani na mutikarwe. Imagine ukiambiwa hit bona msee manze. Unaweza kubali wewe? Kwani? Nikigituma riri. Eti andu ingi muno America maya ru maitu this generation matigitikira maybe kuhikiririo kana gutuika kuingira in a polygamous marriage family. Thiko icio ndu maraingira. Utekumenya? Unokimenyaga hena agire quite high number githuku no kiega kweli namba nyingire ni ala maikiko-ini cia polygamous no matiuyu mwendoi umwendoi no ungi ni oyi uyu mweru wa keri ni oyi muthuri tuwe muru toko ni kuhithirira nguri kiu basi kihiko kuni kuiguo utharia kitu kihiko othe ni moi mwikuo no abere kagina kaigi wa mbere ndetikagira anakatanga sana ewe agweka atia no igwa ndemethi uri ambiriria hau no gwa igwa niguo kuri tondu wona gataru ni for example ru igihikia mutumia ungi kona ru mutumia wa mbere ore akora wa aketoko na ni uri muigite kumuiga atia ni muigite wega kana uraniki ni kuona kire kiha ni kuona ati competition akona competition wena uragithi wethe mundu muthaka kumugira niki uragiru gwetha jogiste Woi tareke ndigane na ndeto icio ni thakera na photo wagiri ndigua ati ndugita competition ndugita kiondo ko enya mikwa niguo kugite niguo kugaga uguo I don't know kuguno nginya wethe at least kindu kiegega gukira gikingi o mundu ni ari wega wake guti ati mundu muru no mundu ni ari wega wake no ugithi gwetha wake okay fine sawa sawa ndi ateneri wake riri mutumia wake riri ethagwo ni mutumia wa mbere ona thiko ici amwe na ukoicagine wagwethera especially when the first wife darana mwana ni kuhanikaga uguo kana gikoro ni kuhanikaga uguo thiko ici mundu uragwethera ri wa mbere gwethera ri ethaga mundu angihura ni kuingika mundu ungimonda mundu urahura bara ya kiudu ndungigithie ni turu gwethera muthuri waku umurehera wa karindi wakarindi akonina na ndugethe mundu muthaka muno ningi gukira nigetha mahingicana no acoka akonda abawe muthaka thaka ucoka riu na ni njigua gocio wa mbere akagirwo na haria ugu hakuhi na bara niki uyu wagiuka riu agaika kana guthie atia makagirwo undu umwe mutumia wa mbere angi niguo guthia uria akagirwo haria thome-ini ri ni uria waganite na ni hihi retinirio kiande ndateagwo akagirwo haria thome-ini agetwo muteitu mundu wothe oka hodi lekolo saga wa cookies chokelaito iguaideto ne kendo kioru muno kaneo sokaga gutuika murogi undu wa uiru ne kendo kioru muno agago
gucenjia twikaga murogi oi mundu wa oiru nekedo kioru ane sokaga gutwika murogi hayaga kai tukage oiru tukana ego gagitwika murogi tarathimo kenerera niguoraimie nyihanyi okinyĩrĩrwo tarathimo kenerera niguoraimie nyihanyi okinyĩrĩrwo we sage wa Silver Mist Garage Elila Karismajiki na Sakayo Contractor Ekuria na Ikulu we orajuria kina totirerorera irathimo ciakwa igoturaganĩke ndĩrerirwo nĩ maina watuburosi atĩ ũraugire ndikaimia gũtũrĩke oi mũndũ wa ũiru reke ngũtare nĩ ndĩ mwana wa Ngai ndingĩhutĩka ũrogi waku ithe mengo ciaku twarĩra andũ anyu gĩcagi magacirie tarathimo kenerera nĩguo rainie nyihanyi okinyĩrĩrwo tarathimo kenerera nĩguo rainie nyihanyi okinyĩrĩrwo we Big Kim Studios Zimmerman Beni wa taxi wehuria andũ a ũiru kenagĩrĩra irathimo cia andũ arĩa angĩ Geri wa ujarathimo kenerera Tarathimo geria tu okenerere Notige oiru ndũgatuĩke mũrogi oi ũiru ũcio waku ndũngĩgũteithia kainaigua ũiru oragire mũrũ wa nyina nĩũndũ wa ũiru akĩgaĩra kĩrumi kĩũru gĩa tene nginya tene tarathimo kenerera nĩguo rainie nyihanyi okinyĩrĩrwo tarathimo kenerera nĩguo rainie nyihanyi okinyĩrĩrwo Winnie wa Subuki Dama wa Dama Mobile Spares twĩhũgai andũ a ũiru ĩrĩokũnyenjanyenja ũbacĩrĩire Ukimenyaga ona yaku no iramera wanyenja uru hĩndĩ yaku yakinya itakwĩrĩhĩria no karirikana oi mũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ kĩũru na nĩyo cokaga gũtuĩka mũrogi hoyaga Ngai ndũkagĩe ũiru ndũkanae gũgagĩtuĩka mũrogi tarathimo kenerera nĩguo rainie nyihanyi okinyĩrĩrwo tarathimo kenerera nĩguo rainie nyihanyi okinyĩrĩrwo kuiguria Joni wa Narumoro Eja Samina Konako na Jackie wa Icons Nekoroba Wawajiko Thank you, Kurogawa Wajiko. Good afternoon, Kumako. Ne mwana Turia do Gaturi Kai, mwana Makeri, that is your baby. Ta ikomi. Etigari tire kai ikomi na inya. Good afternoon. Jitako Joa Mashari na kuitona Jitato na Nimuranga County, and we have a presidential candidate. How are you, Jomo? Good, thank you so much. I'm Jomo Wanyadira. Uitune kore amigo takana kore karuga duberi. Na de na tuna chairman oroga magako. Chairman ararogama o gitike nyumba 10. Guys. Akanu yako ne de bigiro yaka. Nana kya kuira todo niego ma. Muthina wako kauma kanua. Amu de kirane kinani athu.
Arakiruga nyumba 10 eni ni fiti tu sasa hatujafika gikiro kia president asi tuko sawa maido magwito makao masejetie wega mathakarite tukirehe cio president wa jithatũ ri ngarehe cio Joyful witu ne ambe arugame no witu at least nyari arugama ma compete na debate kumoria cio na manifesto ocio ndungihota gwika interview ndo murehe my story Tuesday mwe tutamleta. By the way, we are going to do that kesho anaweza kuja kesho is a bit tricky because the whole week is booked. Kesho tuko na nani? Tuna Jeffrey Mosiria mugatuzi na Maria Maturigize mugisia customer service kwa Innovi. Exactly. Na tuna Nyagu Energy on Wednesday na that's the day tufagirwo ni mobi wa tufagirwo bene ni producer witu itagwo Father Bogwa mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ciana igire gukwa thutha wa kunywa thumu irekwirwo iheirwo ni nyina mwena wa Zambezi mwena wa Kikuyu. Ekwirwo eri marakurania na njuragano ya mutungatiri wa PCEA Reverend Dumia ukinye igoti-inĩ rĩa Naikuru. Na mweri umwe kurutwo matigari-inĩ ma nyumba ya gorofa 8 iria yamomokire mwena wa Ololua Kajiado. Shikiado wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 12 mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu Inoro FM mũndũ gwĩtwo Robert ire Robert wa Maina ri yes aranjĩra uma na kĩndũ gĩtagwo mathako na udageria guka haha ũguo atuhũrĩre morini ndaremwo sababu I cannot ngimakinyira na igienda tukibia ile pale ingine dika na Ng'ang'a no ahote gutukirira mwana ule Njoroge Ng'ang'a wa Njoroge ana ni mũndũ access hata Ng'ang'a ni gutera tuteithio ni God kende mugeithie. Ng'ang'a, hi, how are you doing? We fiti? Yes Joy. We fiti? De chonjo. How news inere? Itarora iharo-inĩ kurauga atia ũforward mwena ũyũ wa wakwa. Ona nĩyo issue iyo ngũcotaga haha. Nĩ wacoti, sawa? Ndaikirie morini. Okay. So tweterere? Eke 1 2 3. Nice. Kede muhike. Sawa. Thank you my dear. Ekebu Imuru Finance Whitstone Studios. Guy. Oh, cute. Cute karahu. Ndakuona nĩkũnjetha korokia ũguo ũguo njega ngwethe ũcio mwĩna keri wakwa kĩnogia no kĩmenya tiwe narĩ wa mbere narĩ na gĩkeno niĩ ndĩ wa 10 no kĩmenya tiwe narĩ wa mbere niari na gĩkeno niĩ ndĩ wa Kiutia rauga twageithĩka mũno makĩria ũmũthĩ nĩ tarĩki 11 nĩ mweri wa Mei nĩ mwaka wa kĩ? Mwaka wa 2026 exactly mwaka ũrĩa Ngai amũrĩte nĩ waitũ rĩu rĩ ũmũthĩ kuma na interviews cia emajira.com ndĩrakwĩrĩ kũrĩ mwena wa Saudia kwĩna matereva marandĩkwo amaturĩra aya maya manene na driver ni 300 ana maraheo mweke ũyũ wa gũthũkũma na kũrĩa mwena wa Saudia wĩtagwo Gulf Saudia 300 truck drivers amaturĩra maya manene ũguo na ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma na interviews mwena wa Nairobi mũthenya wa Friday interviews cie mwena wa Mombasa no ndũngĩthiĩ interview ũta-applyĩte atĩ walk-in ume ũrogũthiĩ ũingĩrĩte na ku-apply ũra-applyĩra online na njĩra ĩrĩkũ kũrĩa kwa M-Dash
dash nyoguo m minus ajira.com kana m-ajira.com. Are we together up to that point? Yes, we are. Wona wa apply ri no nginya ukora we gatagati ka ukora we modro me gatagati ka miaka 20 nginyagia miaka 25 umenya ri urire hagwa grivota itio mweri etiguo oneho na roka nginyagia kindu gitagwo njoherera bonus wathi tirifo yaku kana yo ka bonus gathaka. Are we together? Exactly. Uyu tondu riu tujoherera tu ni twega muno mundu ni iguaga at least na toguo wika riu ukimenya atiriri ni waheo mweke wa kuruta wira na nja wake wa bururi ukaheo kure Saudia na emajira.com mena kindu gitagwo mena kindu gitagwo opportunities nyingi muno makiria mwena wa Dubai mwena wa nja wa bururi Saudia ko opportunities ni mingi tena sana. I tell you. Are we together? Yes, Joy. Na reke ngwire no nginya wa apply online twabe tuiguithanirio no nginya o apply online ngetha wito interview menya wa Friday ni kuria Mombasani. Exactly. Atuga ni m-ajira.com kana m-ajira.com m-ajira.com nigetha ukorwo ki apply no ririkana kwina mawira maingi muno kana opportunities nyingi muno makiria ungikorwo ukiagwira na no wega umenye atiriri ona no uhure nginya thimu na thimu yao ya irio ngimanyita nayo okorwo ndukuremwo gukorwo uki apply online ri nigukuhete thimu yao no ngumicokerera ringi ni 07 Ndoga 09 488 881. Wow. 0709 488 881. Na gutire walkings. Tuiguithanirio nduriko. Odosho. Gutire walkings. Oginya ku apply kule kwa m-ajira.com. Thank you. Welcome. Hey. What is? Aberuga meo ugo kidogo. Hey. Naihu. Hey, nego kore kidorane. Ani ali mmoja. Ndio karabaza. Isonga baba. we ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. M-Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com o riu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu ugetikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM we ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. M-Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com o riu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu ugetikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Twende bas. Thank you so much for the clear ocean muthenya wa Tuesday. Jitagwo Jomo Wanyathira. Bye bye and bye bye for now. Thank you. See you tomorrow. So tuna mudoitagwo Jeffrey Musiria tago wa Macharia athie kombe Twareire ndima tukinywa curu angikira kaseti tuigue muziki. Twareire ndima tukinywa curu
angĩkĩra kaseti tũigue muziki ngĩnyoka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ngĩnyoka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni karĩ kĩwonire gũkĩrakara nĩguo umĩrie we no kĩũro tuku karĩ kĩwonire gũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũro tuku kwĩ mami yagũkorire yuga ngweterere inyũthiĩte bata Juma kwĩ mami yagũkorire yuga ngweterere inyũthiĩte bata Juma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo ũgũire kĩoro na nĩkĩa irima Juma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo ũgũire kĩoro na nĩkĩa irima karĩ kĩwonire gũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũro tuku karĩ kĩwonire gũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũro tuku Kĩrĩrĩ ona thakĩrio nginya kiugo kĩa mbũri ndagwethire thegi nginya kĩrĩrĩ ona thakĩrio nginya kiugo kĩa mbũri nathandire rũbu itekũmenya andũ a itũũra makiuma moĩ-inĩ mĩkora nathandire rũbu itekũmenya andũ a itũũra makiuma nĩguo umĩrie no kĩũro tuku karĩ kĩwonire gũkĩrakara nĩguo umĩrie no kĩũro tuku Onoro ne inoro ohege Nakai moge ne motare Inoro FM Inoro Hwaine Ikĩha thutha wa ciana igĩrĩ gũkua thutha wa kũnyua thumu irekwo iherwo nĩ nyina mũmaciari mwena wa Zambezi kũrĩa Kikuyu kwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na njũragano ya mũtungatĩri wa PCA Reverend Ndumia gũkinya igoti-inĩ rĩa Naikuru na mwĩrĩ ũmwe kũrutwo matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 8 ĩrĩa yamomokire kũrĩa mwena wa Oloru wa Kajiado mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Bona damu ya mchungaji imemwagika, Murkomen hawezi sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? Kufikia sasa shughuli bado zinaendelea. Kama mnavyojua, jana tuliweza kupata mwili mmoja, tumeweza kuidentify ni mwili gani. So mwili ya Moses Otieno ndio imepatikana. Ndio twarĩtie na mheshimiwa waziri Alice Wahome na andũ a housing nĩguo mũthondekerwo to smart market. Ongorwo we nĩ kanguo ũthondekerwo kegore curagia ta mdosi. Na haha rungu hena handũ rĩ hingũraga na ũkahinga. Ũkaiga indo cia na mũtumia magĩanĩire nake mwana ndĩramũkorire o kũu. Ndarĩ arekererio biro yake rĩu etagio ngiri 20 thaa ici ikinyĩte 300 na arĩ o kũu mwana nginya nĩ amerire magego arĩ o kũu. Thai komisia hwaine mokira ngeithi ciakwa na ngonyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro
goko nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ciana igĩrĩ nĩ ikuĩte thutha wa kĩrĩa kĩrekwo nĩ kũheo thumu nĩ nyina mo maciari itũũra-inĩ rĩa Zambezi kũrĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhoro makĩria ugĩte kana ka mwarĩ wa nyina na mũtumia ũcio ona ko koima mũciĩ-inĩ ũcio ĩndĩ kahonokio na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ marĩ hamwe na mũtumia ũcio ũrĩa nake ũrerĩkana nĩ anyuire thumu ũcio. Kũrerĩkana ithe wa ciana icio oima wĩra hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu, borithi makĩambĩka ũthuthuria wa mũhĩrĩga wa thumu ũrĩa ũheirwo ciana icio. Nĩ riboti mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Kũngĩ nakuo ekwĩrwo erĩ arĩa maracukĩrwo kũraga mũtungatĩri wa kanitha wa PCA wa Tabuga kũrĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru megũikara rũmande kwa ihinda rĩa ndukũ 21 ciũkĩte. Mwerekero ũcio ũheanirwo nĩ igoti rĩa kũrĩa Naikuru kũrĩa ekwĩrwo acio Bell na Fula Otenyo ũndũ ũmwe na Felix Odinga Okumu marokire gũkinyio. Mwena wa thitango ũkohete ndukũ 30 cia gũtabania ũthuthuria ĩndĩ igoti rĩaheana ndukũ 21 na gwathana mahingĩro ceceni-inĩ ya borithi ya Rongai. Erĩ acio marakorirwo na thimũ hamwe na kandi ya thimũ ya mũtungatĩri ũcio Julius Dumia ũrĩa woragirwo mũthia-inĩ kana kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩthiru. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ orotete anene a honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra njũragano ĩrĩa yatongirie mũtungatĩri Reverend Julius Dumia. Akĩaria mathiko-inĩ make kũrĩa mwena wa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gachagua oigĩte nĩkĩaya kuona minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho matirĩ marang'athũka kiugo na kĩmwe. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie borithi kũrekereria mũkwa wa video wa CCTV ũrĩa ũronania kwĩrwo ngero ĩyo makĩingĩra kanitha-inĩ kũrĩa mũtungatĩri ũcio araikaraga thaa 7 cia ũtukũ. Bona damu ya mchungaji imemwagika, Murkomen hawezi sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? This is a great church. This is not just another ordinary Kenyan. It's a man of God. Why is government quiet? Tumepata habari na Mheshimiwa Kimani Ngujiri umesema CCTV footage inaonesha wauaji wakiingia saa 7 wakitoka saa 10. DCI Nakuru are holding that video. Release it. Familia na kanisa na Wakenya waone. Tuthiĩ kabi-inĩ kũrĩa nakuo mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe naguo nĩ ũrutĩtwo matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩrĩga kũmomoka itũũra-inĩ rĩa Orenairi kũrĩa ũrorua Kajiado ya rũgongo. Maabitha arĩa marathiĩ kũroria matigari ma nyũmba ĩyo nĩo mathikũririe mwĩrĩ ũcio rĩrĩ marathiĩ na mbere gũcarania na mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtatũ. Mũnini wa komishina kũrĩa Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed oigĩte mũndũrũme ũcio kũrĩkanĩte ta Moses Otieno na bamĩrĩ yake nĩ ĩrĩkĩtie kũmenyithio. Nyũmba ĩyo ya ngoroba 8 yamomokire mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru na mĩhang'o ya kũruta mĩĩrĩ ya anacio ĩkoretwo ĩgĩtabanio na ũbacĩrĩri makĩria nĩguo gwĩthema gũthũkangia mĩako ya nyũmba ingĩ iria cirigainie na nyũmba ĩyo. Tunashukuru sana kufikia sasa shughuli bado zinaendelea. Kama mnavyojua, jana tuliweza kupata mwili mmoja na leo asubuhi wale famili mbili zilikuwa hapa kwa kupitia msaada pia Red Cross na sisi wengine wote tumeweza kuidentify ni mwili gani. So mwili ya Moses Otieno ndio imepatikana. So Moses Otieno alikuwa mmoja katika wale 4 ambao wanasemekana walikuwa trapped hapo ndani. So tunashukuru tumepata mmoja. Sasa hivi bado kuna officers na team the expert wako chini huko kwa basement wakijaribu bado kutrack. Mbwa wameweza kutuonesha dalili ya sehemu mbili ambayo labda huenda tukapata mili hapo. Sasa wenzetu wako huko chini na wakijaribu kufikia kufuata hiyo lead ya mbwa kuona labda tutapata wenzetu hapo ndani. Na labda huku nje utaona mashini tumezisimamisha kidogo kwa sababu ya hatari ya ile jengo vile iko. Tunahofia hii mashini ni kubwa na zinaleta vibration, zinatingisha. Tũgĩtigana na ndeto icio cia kĩeha nĩ atĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra cia ũkũria iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya ambunge acio Betty Maina, Sabina Wanjiru wa Chage gatagatĩ-inĩ kangĩ moigĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo kana moigĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo ũgacagũra President William Ruto rĩngĩ. Marĩtie marĩ thoko-inĩ ya Kangari hĩndĩ ya gũtwara mbeca iria President erĩire onjoria ciumia igĩrĩ Ruto ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia.
gũthomithia. Ciumia ithatũ hĩtũku akĩhingũra thoko ya Kangari nĩrĩo President William Ruto erĩire onjoria aya ũteithio wa ciringi 10,000 o mwonjoria nĩguo kũmahũra njeki makĩingĩra thoko-inĩ ĩno. Na rĩu ũteithio ũyũ kũrĩ onjoria aya na oho ikundi ngũrani ta cia bodaboda ũrehetwo nĩ ambunge a mwena wa thirikari magĩtongorio nĩ Betty Maina, Sabina Chege na Seneta Mwamure Veronica Maina, arĩa othe maumĩte gũkũ Kĩgumo. Watu kila mtu anapata 10,000 shillings. Na hakuna kutumana, ni beba sio 60 o beba anekero shiringi 2,000. Milioni icio mugwanja nĩ tũkũmũhe breakdown to the last coin ya mbeca icio cia manifesto ĩyo yathomaga mama boga nĩ akũinuliwa. Reke ndĩmũrie kĩũria o kĩmwe kana igĩrĩ. Tondũ twaugire president nĩ augire mama boga nĩ akainuliwa rĩ na nĩ agokĩrio rĩ. Mũthĩ nĩ aigĩte kĩrĩko kana ndaigĩte. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Njoroge Kururia ũrĩa umagarĩtie ambunge ya Murang'a akĩoya kanya kau kuoha mũingĩ thirikari-inĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ambunge othe a Kiambu 12 makoragwo mwena wa tuta othe 12. Ona mũrata wa ngoro rariganĩire kuo wa Mũcomba nĩ arekire atĩa? Mena mweshimiwa ũngĩĩte kwa igũrũ. Ithe tiguo. Ndĩmũria andũ a Murang'a. Ndĩmũrie. Karĩ kĩgĩthiaga na mbere gũkũ. Onjoria aya makĩamũkĩra ũteithio ũyũ makehoka ona kũrĩa kũnini gũtigarĩrĩire ta gwa kũheheria indo thĩinĩ wa thoko ĩno nĩguo kũrĩkĩrĩra na ihenya, na oho maingĩra thoko-inĩ thĩinĩ gũtikagĩe na arĩa megwĩtĩkĩrio kwendagĩria indo nja ota iria ciĩ thoko thĩinĩ. Nĩ twarĩtie na Mheshimiwa Waziri Alice Wahome na andũ a housing nĩguo mathondekerwo tũ smart market. Ongorwo we nĩ kanguo ũthondekerwo kego rĩcuragia ta mdosi. Na haha rungu hena handũ rĩhingũraga na ũkahinga. Ũkaiga indo cia. Nĩ tũratigĩrĩra thoko ĩno transformer nĩ rokire kana nĩ kinyĩte. Nĩ roka. No thitima ciĩkuo nĩguo twĩkĩrĩrwo cold room. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kangari Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩ ũrĩtie gũtũgĩria ikĩro cia igũrũ harĩ gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa Emuru wa Dikirũ kũrĩa Narok mũthĩ wa Aramithi kiumia gĩkĩ. Ona honge cia ũgitĩri nĩ ithingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũheana ũgitĩri hatarĩ kwendwo na mwahũ ona ũme wa kĩũteti. Nditimũrano nene harĩ gĩthurano kĩu ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Ingiuga kamĩtĩ ya IEBC kona mana ũyaragania harĩ mĩhang'o ĩyo ya ũikia wa kura. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩrorete gũtabania gĩthurano kĩnini kĩa Emuru wa Dikirũ kiumia gĩkĩ nĩ ũrĩtie gũtabania gĩthurano kĩu na waragania gũtigĩrĩra atĩ mawatho mothe ma ithurano nĩ marũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kuria Ndung'u kunihakikishia kuwa uchaguzi ambao unaenda kufanyika kule Emuru wa Dikirũ itafanyika kwa njia ya uaminifu, amani, uwazi kuwa matokeo na hata njia ya upigaji kura na hata kuhesabu itakuwa imefanyika kwa njia ya uaminifu ambayo tunaweza sema salama na utulivu. Mtu asimuulize umepigia nani kura. Ihinda-inĩ rĩu honge cia ũgitĩri nĩ ciorĩtio kũigĩrĩrĩka ona makĩria na gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya wikia wa kura ndĩraingĩrĩrwo nĩ mbwana na iria kwa ihinda ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti. Tũtikwenda kuona atĩ thigari nĩ maroka kũ-intimidate andũ kana goons. Amenye institution ĩyo ya IEBC nĩ institution ĩhetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ. Tũngĩhoya thirikari ndĩgatũtũmĩre goons iko na mana waragania na thigari ndĩkaingĩrĩre wiki-inĩ ũcio wa kura. Serikali inapaswa kushughulikia swala hili la uhuni kwa njia madhubuti, njia ambayo inalinda demokrasia na bado iwe njia ambayo inalinda usalama wa raia. Gĩthurano kĩnini kĩa Emuru wa Dikirũ gĩtanyĩtwo kũhanĩka wakana kiumia gĩkĩ rĩrĩ kĩa Olkarau gĩbangĩrwo gũtabanio mweri wa mũgwanja. Andũ-inĩ a mũciĩ wa Tugino Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩtie mwene kandarathi ũrĩa ũrakandaraci ya Kĩrĩnga kũhĩka kũrĩkia mwako wayo na ihenya. Moigĩte marariginyũka kilomita nyingĩ nĩguo gũthiĩ Kĩrũgũya kũrũmĩrĩra kana kumĩria magetha mao ma mĩgũnda-inĩ oro ũndũ ũmwe na iria mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ndaraca ĩtanyĩtwo kũhũthia mĩthiĩre wona yarĩka ona gũtuĩka aikari nĩ mang'ũrĩkĩtwo nĩ mwene kandarathi makiuga nĩ arekururia mũno. Mũrĩithi Johnson nĩ aratarĩria. Tũrakoragwo njega ũguo
tondu etiana tuikania ya ikara wara mie etiana ekirwa na mbere ra korwa njeke muno ngari gidira ingi bitukana nayo tuga koneta kawa na tukutuku na muno buthagira bikibiki na ngari era makoragwo makivuthira ndarasa ya Kiringa ringi makiuma mwena wa Kimunye na mwena wa Kambare magithie mwena wa Kiruguya na angi makiuma mwena wa Kiruguya magioka mwena wa Kambare makiuga ni mekwenda ndarasa ino ikorwo igithira ni venyo ria gwakorwo gukivoteka makiuga kwa ivinda ni mararia thina munene ni itumi no ndo wa barabara ino ndarasa gwikirwa na drain nene muno tondu kuma yambiririe gwakwa ina matuko maingi muno so contractor are maraka ni marakona mo meslo muno nginya gatuma andu iria andu akawa mage matangike muno no ndo wa gutwara kawa irenderio alafu mwena wigie nginya ciana cia thukuru ni iraria ruo muno no ndo wa guikara ikiringagira kamugogo ikigwaga nduthi cianagwa ngari cianagwa te mwene kandarathi wangirikia ndarasa ino ya Kiringa no matige gukorwo makiria mathina ria marakorwo magithii na mbere na kuria thutha wa gukorwo ni ku marakorwo magithiuruka na ringi magitwara kavua kao okaraga kuvireirie vakuvi na ndarasa ino muno ingikorwo no irikie kuthira na no twivoyo nayo ikithire na ivenya nigetha ciana yo nicione gwa kuthia maraumaga ithare na Kiruguya mokite yo mabote ku make the work aisha njira mbuthu ya gwikata ya kuthie turite ruo ruingi muno no ndo amisa tuthiaga thiino wa Kiruguya tugithie Kiruguya ni turavuthira njira nene muno kuthie ya Kutus mwikari wa Kambare na ndarasa ino tubukite muno mituko mingi no riu ni turona ni njega tondu ni ndakwa na ngari kakona turathiuka njira ndaya muno taukuma ku Kiruguya uikorwo kathio kia Misiri ukareba 150 wacoka ukaya Kimunye na turathumbuka muno ndo akawa tondu njira ino tubuthagira muno na kawa na turi arimi makawa amarigu no riu ndagikero akona ta tukikuira kawa akona ta tukutuku kigwa ngoni yamwe thiringi gana ugakorwo na ngoni ate komino na ngiri ni athira eni kuri ugu ni mugite ndarasa ino ni gukorwo teithio munene kuona igukorwo nyitanithitie gicigo kia umbunge gia Gicugwa bamwe na gicigo kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati nigetha riu ona murimi akuaviririe njira iyo nigetha abote gwika uria nigetha abote gwika kuona kanyamu mubuko tondu riu ngarama riu ingikorwo i mwena wa murimi gutingorwo gukwega iribota ino Noro FM kuma thiini wa ndarasa ino ya Kiringa gicigo-ini kia umbunge gia Gicugwa kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM Ng'ang'a wa Njoroge muciĩ wa Tuginotana tutirihire kuria Naikuru kuria atongoria makanitha kuria muhuro wa gitaro kia Rift Valley ni morotete utingaru wa motungata maria maraheanwo ni thirikari cia kaunti oro mwe na thirikari ya bururi ndakigomano kiao mwaka kuria muciĩ-inĩ wa Naikuru moigite thirikari ni iremetwo guthingicira maundu ma kimuthingi ma Kenya marakaritio ni kuhotoma kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuhitukira kandi ya SHA makienda irungu niguo kuninira a Kenya gitango amwe naguo no macakaitwo haguku wa ugitiri makiuga niguo racũngĩrĩirie mũtungatĩri wa kanitha wa PCA kuria Tabuga Bahati Naikuru kũragwo. Robert wa Maina nĩwe mwandĩki witũ kuria Naikuru. Mucini wa Naikuru ni kwa tungatĩria ya matunganĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ haha makĩhũthĩra kanya gaka gũkũmithia thirikari kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwagagia Kenya matũra-inĩ ngũrani ma bũrũri. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩa kũragwo kwa mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA Tabuga mwena wa Bahati Mũtigaire Julius Dumia. Usalama umekuwa ukikela sana kila mmoja. Umekuwa mambo ya goons zimetokea na hasa juzi kuna mmoja wetu anaitwa Reverend Dumia ambaye aliuawa kiunyama. Kwa hivyo tunaomba serikali na wale ambao wanahusika haya maneno yasiyopoangaziwa wakati huu, na tuombe kwamba ambaye ni Inspector General kwamba angalia haya maneno mambo ya security katika Nakuru na kule kwingine katika region mzima. Kana vile tumeona hata kama ni mchungaji na ako kanisani, Inspector General achukue hatua. Uteti kwehereria bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka twerekeire ni ungi wa thina uria kiungano giki kia hujia kikuruhanĩtie no tingiaru wa thirikari nene undu umwe na thirikari cia matura hari gukinyaniria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matura-inĩ. Barabara ambazo hazijawekwa lami zimeharibika na zile ambazo zimewekwa lami zimekuwa na mashimo makubwa. Serikali watengeneze barabara zetu ili tuweze kufika mahali tunastahili kufika. Si kwamba hakuna pesa. Kuna pesa ambayo inakatwa ama levi zile zinakatwa kwa mafuta, na kwa hivyo ni vizuri
iweze kutengeneza barabara zetu. Watu waache siasa, watengeneze, washughulikie wananchi kwa kutengeneza barabara. Joseph Ole Maposhe mutungatiri kanitha-ini wa KAG akiuga ungumania ni umwe wa mathina maria mejeire thirikari-ini. Ungumania uyu ukionjia mamwe ma maundu ma bata kuri Mukenya wa kawaida. Ufisadi imekita misisi sana katika idara zote za serikali. Kwa sababu ya ufisadi tumeona kwamba umaskini imeenea katika kila pahali. Hata bungeni tunaona kwamba wanapitisha sheria zingine ambazo zinamuumiza mwananchi wa kawaida. Na popote katika kila sekta ya serikali hakuna jambo linafanyika bila ufisadi. Na ndio sababu ya kwamba tuko na upungufu ya mambo mengi, hasa katika sekta ya hospitali. Bima ya SHA, unaenda hospitali unaambiwa SHA haifanyi, lakini kule nje na viongozi wakitangaza ni kwamba inafanya kazi na hatuione ikifanya. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thaa 10 iraitukia ndagika 16 riboti yo niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro